Nĩ gĩkeno kĩrĩa ohwo aya matangĩrahithire kuona ũrarĩ mũthenya mũnene kũrĩ o na bamĩrĩ ciao kũina hamwe kũrĩanĩra ona gũkenanĩra. Kũringana na abithaa mũnene njera-inĩ ĩno Billy Koshar, mũthenya ta ũyũ nĩ ũheaga ohwo aya kanya ga kũigua metĩkĩrĩtwo nĩ bamĩrĩ ciao na ũguo kũmateithĩrĩria harĩ rũgendo rwa kũgarũrĩra mĩtugo yao. Invited or the whole family to visit inmates here, those that are imprisoned, as a way of integrating them and preparing them for integration. Oho Koshal nĩaugĩte atĩ gũtukana kwa ohwo aya na andũ ao nĩ kũmaheaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ wa matukũ marĩa maroka, gũkũ na ohwo magĩtũgĩria ũrũgamĩrĩri wa njera ĩno igũrũ rĩa mũthenya ũyũ makiuga marĩ na mwĩhoko wa gwĩtĩkĩrĩka ona mauma njera-inĩ. This is one way of rehabilitating them and preparing them for resettlement. Wafungwa walikuwa wanateseka sana, lakini kwa wakati huu nimetembea hapa, huu ni mwaka wangu wa 3, nimekuta kuna mabadiliko kubwa. Kiboko iliwekwa chini, Biblia ndio kiboko. Mwena-inĩ wao andũ a nyũmba cia ohwo aya nĩ maugĩte atĩ njera nĩ iteithĩrĩirie harĩ kũrũnga mĩtugo ya ohwo aya na kũmahe kothi itiganĩte ũndũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ yao. They will be encouraged, they will have a moment to know that it is not the end of life, but a life that will come after this is much far, much better. Nĩ gĩkeno kũrĩ ohwo aya kuona atĩ rĩu ũrũgamĩrĩri wa njera ĩno nĩ wĩranĩire atĩ igongona ta rĩrĩ nĩ rĩrĩtabanagio oro mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.